Ona thegia ya mutongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra gũteanĩrio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kũrũmĩrĩra ũregani mũnene wa mũingĩ na makĩria kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z arĩa maratabanagia mĩrũrũngano no ĩthire na mbere icigo-inĩ imwe cia bũrũri kũrĩa borithi matinda makĩng'ethanĩra na arũrũngani. Kaunti-inĩ ya Mombasa, mbeũ njĩthĩ nĩmeyumĩririe kũrũrũngana magĩkĩrĩra nganja uga wa president wa gũteanĩria watho ũcio, makiuga matingĩmwĩhoka na hihi kũrĩ na njama ya kũhĩtũkĩria watho ũcio mũrango wa thutha. Hii kutudanganya that ame withdraw bill, we are very informed sir. Tunajua Wakenya saizi hata wewe with evidence uliona jana within seconds kila Mkenya saizi anajua article 15 either umesoma law umesoma constitution ama nini. Ona gũtuĩka mũrũrũngano ũyũ nduma mũnene ta ũrĩa warĩ kuo kerĩ ga kiumia gĩkĩ, rĩu mbeũ njĩthĩ aya nĩmorĩtie president ahoe mũhera kũrĩ mũingĩ wa bũrũri kumana na ikuũ, nguraro na ũthũkangia wa indo thutha wake gũthing'ĩrĩria ambunge mahĩtũkie watho ũcio. It's total scam. President cannot withdraw a bill. He has only two powers, assent or reject. So Mr. President, don't lie to Kenyans. We are learned. Kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ gũtumũkire ngahĩha thutha wa borithi kũharagania mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũgũtabanagio taũni-inĩ ĩyo, ona gũtuĩka onaguo gũtiuma na wĩingĩ wa andũ ta ũrĩa kwarĩ hau kabere. Wamefunga omena pale na mimi nikipata ya 50 nitaweka kasukumanda, nitaweka ndani tunyanya, ni watoto wakunywe maji ya omena, si ati tuko na kitu ya kukula. Mnatukimbiza tuende wapi saa hizi? Mama akufua ndiye akuja akule, atafua wapi? Juu saa hizi hata bado ningepata kibarua kingine. Wanatuletea shida. Nakuru tu kuwa na shida. Taũni-inĩ ya Gĩthumo, mbeũ njĩthĩ marũrũnganire kuma gĩcagi-inĩ gĩa Kondere nginyagia gatagatĩ ka mũciĩ wa Kisumu makĩinaga nyĩmbo cia gũkũmithia thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa maugĩte matirĩ na mwĩhoko nayo. Mũrũrũngano ũyũ nĩ ũthararirie biacara taũni-inĩ ĩyo. Every single thing has been okay until the police show up and they start harassing people, and that's where the problem starts coming in. So for the president and for me, I am buying into the first speech he made because that's what he truly is, and that's the perfect picture of who he is. Because how do you stand and call peaceful protesters your people, citizens you signed up to protect, to lead? We gave you that power, man, and then you stand up and call people criminals, and then you want to say people are treasoners. What do you mean? What do you mean? We put you there and we can take you down. Taũni ya Migori nĩyo gũkuire mbũri ta tha mĩrũrũngano-inĩ ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie ruoro rũgĩtema na nyanake ciatinda igĩakia mĩaki ya kũhinga barabara, ũndũ ũrĩa watinda ũthararĩtie mĩhang'o ya o mũthenya taũni-inĩ ĩyo. Ona kũrĩ ũguo thayũ nĩ ũcokereirie taũni-inĩ ya Nanyuki na biacara ciathiĩ na mbere gũtarĩ ngahĩha mũgarũ na ũrĩa kwarĩ kerĩ ga kiumia gĩkĩ.